Mundu twarumanaga hetwo mundu tuka akirori-ini hau mbere ni watuonire niona gukunywo hau iguru ri hetwo mundu tukinyaga tene muno tikona wira ungi na tutikona twe makiria wa twiri ore urathi kwaria microphone ri ndaturaga tumuinie twari riu na tukinyire tene na tumite korogoco na twina mutu mihuko yeri na tutiraririkana tutihingite zip tuikarite o gatiraruta ngingo handu gathio hau thutha kone wega haraihu thie ndaona karaiko ngomuya niki netigare na mathahenu witu urenda u wa muthungu akoinire rwimbo ruriku kaba mabataro nyenda ngoma cia karaiko aya makainirwo mugithi makariganirwo jesi mwiguku kana nĩ mũinũkire amocie tũroretie mũno rĩra ithaka njĩni rĩkĩ rorera mathende twĩ mũtuma-inũkie gwao gatirĩ ũndũ gataramenya no gatirĩ senti mũrenda kũinĩrwo no jesi yakwa watu wangu rĩu atĩ nĩ kũmagaitha nĩ saiki watu wangu mũrenda kũinĩrwo no rwa mũthũngũ ũrenda rũrĩkũ kaba mabataro kwenda no ũcio wa karaiko nĩkĩ aroria mathaheni nĩtigare na mathaheni Jesia nĩ mũkwenda kũinĩrwo nĩ gathenge ũcio nĩ ũrimũ ũcio nũ mũrenda ũ karango akoinĩre rwĩngũ tũhe twitũ athengeka ngoma athegathehua agaikairio na kahũrĩtwo nĩ riũa ngona kamũndũ gaka kahe mandathi nĩ gagũtahĩka tondũ ititũranaga hagaikara rwathi wa njeni agoka tũtingĩenda ũrimũ wa rwathi gũtirĩ mũndũ karenda na gatirehera nĩ mũkwenda kũinĩrwo nĩ rwathi wa njeni rĩu mathaheni nĩ ũrora mũrenda ũ kĩengei amũinĩre marĩkũ Nineve tũrenda gũtwarwo Nineve nĩũtigire Mathare nĩ mũkwenda Paũlũ wa njeni ĩno nĩ ngoma unabo tũhe motu karĩ family gathering yakwa njeni mogire othe mbere kumbwo tikwenda na family yo mũrenda ũ gĩthae mũrenda amũinĩra rũrĩkũ marurume ndĩretigĩrire Mathare rĩu ndingĩcoka na nĩ tũu nĩ twĩre na gatirahoma na gatirehera harĩa karũgamĩte nĩ mũkwenda kuona mbĩmbĩ top nĩ gũte nĩko gakuga nĩkĩ ngomete na gĩtũrehera ngima na nyama twĩrĩire keki cia keki augĩte Mathare na kageithania nĩ mũkwenda kingpin tikwenda narĩ gathĩ mũthĩgi wena uhuru mũthĩgi nyitai moko manyu tũrehe ithaka wa njeni nĩ gũte tũtaĩka ũrenda ũ tũrenda kamande wa kĩbĩ mareti arĩa hatarĩ nĩ mũkwenda kabagara mwenda kĩ ngima ya mũtu ũrĩkũ tibeta ngima ona gĩthĩi-inĩ ngima tũtirĩ twarĩa Mathaheni wa kwanza ndũrĩ ũrangeithia na guoko Mathaheni nĩ ngũkũgeithia horera ũhĩnjĩte mũno mũrwaru nĩ exercise
Nĩ exercise. Na kuma ciara ndũrĩ wacokanĩrĩra wega ũhĩnjĩte mũno Nĩ ma stress. wona ũrĩa marauga wĩ mũhĩnju Ngai Samido gagatũrania na Maita merĩ. na kararumana Ona mũhuto rĩ. Ena mũcibi. Acoka agakũnja. agakundĩka Agakundĩka maita merĩ. rĩu ngaigua tha ngaiga atĩrĩrĩ Kai kĩgondu rehetwo mandathi basi na mũtu kiro 4 tũkũnengere wĩna mũtumia nĩahũraga ũtukũ nĩkĩ taimanyiri mathahera atĩ nini ndathuguma ũrĩrĩ ta mwanerĩre me personally wamenya ndaruire 2000 can you imagine Ona ndiririkanaga. haya kĩhorerei andũ akwa rĩu nĩ cirathoma na gũkũ na gũkũ nĩgetha rĩu. rĩu tũramera ũrĩa gũkorwo kũhiana tũtarĩ rĩera-inĩ reke tũmwĩtĩre Wanjĩrĩ twatahĩka mũtiuma-inĩ angĩ mũrenda ũgĩthingithia haya hena ũngĩ ũkwenda mũini ũngĩ tũrere Kamarũ tigana na mathahera Acoka akaririkana o hĩndĩ ĩyo. Aya. Ti Kamarũ. sorry ngũgake Ngai arenda andũ othe ahonoku Na ene mũrĩu. arenda andũ othe ahonoku Ecira no mwĩrĩ. nĩ ndatũmwo na mũtu tũtikwenda nĩ mũthikagĩrĩria kameme kaĩ tũrĩa kĩgu na ke hau ke haha ĩno nĩ rori ke haha ũguo nĩguo mwendete kameme wĩra ngoma Tũgĩkwĩra. Gĩutaga ũcio si tunataka kusikiza YouTube si ni wasanii wa korogocho no nĩ kwa mathahen kĩengei nĩ mwendete gatonye kaĩ tũrĩa kĩgu si macoga rĩu twendaga mzima nĩ mwendete kameme tũtirĩa kĩgu very tribal radio very tribal very tribal nĩ thikagĩrĩria Wanjĩrĩ twĩhoyagĩra rĩu tuoĩgire Kwanja ũkaga thaa cigana. kameme pu Kwanza thiĩ gũkera atĩrĩrĩ. kameme pu Tũkire. Nĩ anegenera we. Ngai rĩu rĩ tondũ nĩ ngagũtwara girigiri Friday rĩ Wende tũgirigiri. tũmũndũ tũu tũkamba gũtũtwara barracks au nĩ harĩ barracks na tũkorwo tũrĩ twĩrĩ ona mwathi siasa nĩ mũkwenda gathoni wa mũcoba aca gũkũ nĩ kũhinga hikĩte tigwana mĩitũ Arabu kanagĩrĩra ũndũ we ũraigua. Gakũraga ngoro. ĩrĩ haha wapi nduru ya Ruto mashamba Ruto mashamba Tunapiga duru tumekula nini? tiri ũndũ gatoĩ igwe wapi nduru ya Moses Kuria beone pone mguu Tunamwona kwanza akianguka. akule Dora agwa stage ya utamwana aya rangi maniarĩte mutie kĩgeithio nĩ Sakaja mũicĩte kaunti ya thira Nĩ akebara. wako mwagano wapi nduru kwa Yesu niambeurie mbura nduru tikia ndori mũtũ ũcio kameme Wapi duru ya kameme? aca Kameme gani? nĩ mwendete kameme tũtirĩ akĩgu kameme wash Tumehigie. nĩ mwendete bebe Tom mũhĩnja anja kĩhĩ Haigua thekaga. kariko nĩ amũrehera mũtu tũrĩ ahũnu Nĩ tware kwao. twarĩre ithe